Irata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nitwakinya ihinda na ithaa riria ngukwirire ni tondu nigukwirite ati ithaa riri riakinya nigukorwo ngikurehera mugeni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani etagwo Sabina Msooh na ni egwitwira maritwa mau kana ni nimo ma kibandi kana ni maritwa ma wini kana ni ma wira maundu mau mothe ni egutwira koguo ungienda kumuria kiuria o giothe thie kwa Facebook ukorwo kietha page etagwo Gikuyu Television nigetha ukorwo ukimuria kiuria kiria ungienda agucokerie guko gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Nie njitagwo Makumbi pilot tafarira nayo ni ya Gukengakenga na riu kiria ngwika ni tondu mugeni wakwa haha na ithaa ri ni riake na ndikwenda kuhuthira mathaa make ngwenda ndimunyite ugeni ndamunyite ugeni ni egucoka akugeithie na akugeithie agikwire maritwa make na kuria oimite. Sabina, yes, Msooh. Utire na uru. Githika muno. Ndagithika muno. Na wikaribu gwa Gikuyu TV. Thank you, ni ndakena. Na ngehoka wina thayo. Ndina thayo na ndi muhonoku na ni nyendete mwathani. Amen. Amen. Thank you muno Sabina. Na ni wekega ni tondu wa gicera guku ni tondu ni menyaga ndona mugeni ni koragwo kimenya ati ni kirathimo. Mugeni ni kirathimo. Ni. Koguo ni ndakunyita ugeni muno na wigue wi mucii wigue haria hagirire. Thank you muno ni tondu wa guka. Na riu kwenda urore kamera yaku haria nigetha ukorwo ukigeithia mwiroreri wothe uratwirorera wa Gikuyu TV. Okay, thank you Makumbi. Ni ndakugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV. Ni ndigo kujitagwo Sabina Msooh aka Mbeu ya Ngai na ni ndakena ni gukorwo ndi Gikuyu TV ndie ndoka ringi no ni ndiraigua ndi kundu kwega kundu kwirorerwa na ni ndakena muno. Thank you muno na ikara hau na ndukacenjie mutambo ucio. Thank you muno. Thank you muno. Thank you muno Sabina na ni tondu wa gugiuka guku ni ndagikwira oguo na murango uria wa kuhigikana kiria gia kuhingurira gitumi kiria giatuma ati uhinguriro mirango ya Gikuyu TV ni gukorwo ati wewe muini na to muini wa nyimbo cia kugoca mwathani no tutari turakinya hau ri no twende gukumenya twambe tumenye ati Sabina no aciarirwo ku akurire ku na maundu matiganite maria anagicemania na motondo njiraga andu aya manjiragira ati ndakumahe mwihoko na kirigiriro makuona oguo wi Sabina ri magacoka thutha miaka ta 10 makona ndwahanaga oguo koguo no nyende umataririe hanini kuria uciarirwo na kuria umite kana kuria ukurire. Mwiroreri gwitu ni kuria gwetagwo Nyahururu handu hetagwo Boyman kuu ni kuo nyumite na ngaciarirwo na ngarererwo na tikuga ati ndigirete maundu-ini maingi ngigakinya haha ndi ni ngerete challenges nyingi muno ndi mutumia wa ciana ithatu hau hangi ni turikiaria na ndaciarirwo itura ritagwo Boyman kwa family itagwo ya Kihia kuu ni kuo mucii nda ngathoma ngarerwo ta ciana iria ingi ngaikara okou ngirimaga ngiteithagia aciari miaka mingi miaka mingi karundo na ngagera challenges nyingi ngikinya class 8 ndiathomire muno ngikorwo na challenges nyingi ngiona ngioka mwena wa Nairobi ndoka mwena wa Nairobi no ndagirire challenges nyingi ngiandikwo wira wa house girl kundu ndona ndiona kindu gia kuria ndiona kindu gia kunyua ndakomaga kundu gutari nginya thitima no Ngai ni mwihokeku nikio anginyithitie hau ndiretwo Mbeu ya Ngai ni guthi na mbere na kumenya rugano rwakwa. He handu ingenda tucoke tondu ni ndaigua hahutia no hatuika house girl uraga gia kuria niki nawe kundu mucii ringi ni kuimo gia kuria ni uraruta wira no house girl ringi ni makuagwo na njira ingi njuru urona to kiria ritari gugute irio cio itari gute marate no ni tiate gutire kindu gia kuria irio ni irahingirwo kana ugatigwo wagairwo tuirio tuni ugatigirwo tuirio twa mwana so tikuga ati gutire irio ni gukuona njira iria itagirire ugatiga nduri kindu gia kuria nduri kindu gia kunyua riu ugaikara ona mathina tu okiririe owetereire Ngai no Ngai ni mwihokeku no andutire kuu ugathambia nyumba igoka igaitwo mai yothe ukero nduna thambia ikero ucokere no ukaruta ukimenyaga wirigiririo Ngai na hihi maundu mau no guku Kenya kana ni gutige kwirwo ati Saudi Arabia ona kuri aingi aguku makoragwo mareru ona gukira Saudi Arabia wa
no kindu kira kirangenia ni ati muthenya wa muthi nduri house girl umuthi ndiri house girl ndendo ya Ngai mwini wa kugoca nyimbo cia mwathani ndungata ya Ngai amen na reke njuge ndi ndahikite reke nyumirie mundu hau ti reke mundu ndi ndakuheana rugano ndigetha ngaguteithia we ni ndari na muthuri ngihikithio ni guka ndikairitu kanini kairitu ka meka 15 na nikio itathomire ndahikithio ni guka ri tondu ndari wendi wakwa no ria kairitu gathiaga ucanuka gacamania na mundu ona undu tekwirigeire na gucamania na ikundi cia iritu magagute ugethi kugeria guo ri ugekora ni wagianda ngihikithio ni guka ngaingatwo hwaini ngiro ndigagukore ku ngiciria ndi ikie irima ria mai no ni ndiaikirie na mutheru njire kundumira ndikairitu kanini mbere twathoma Catholic gicoka ngithie kanitha cia kiroho ngai akindumira na njira nene riu kuma hau ri ngai akinjariria ndieyuragire ngi move on ngihikithio kuu no ni ndatecirwo no ngai ndarekire thie na nikio ndi haha Kuno akinyete handu kaigwa ni ukwiikia irima ria mai roho mutheru akinjira ndukagerie kwiikia irima riu ni tondu nie ndi hamwe nawe no tona akagutuika muini ri ni turenda kuigua kwa ndagika imwe tutigitie nigetha tuthie break ni ndenda kuigua kuma haha uraigua ndo ni ukwiruta moyo wacoka waririo ni roho mutheru ri na gatagati kau na gatagati ga gutuika muini ri ni ndu riku cio ngi wambirie gwika nigetha ukigacire kimuturire ndathire ngioya karoni kanini kariria kwari na use ngiongerera mega kibande-ini ngioya roni ngithi ngigura ng'ombe yatigitie hanini guciara kuma hau ndakamaga iria nginya andu a kiria matetikagia aitura mokaga ni mai ndirongerera no ni Ngai Ngai ututungataga ugithie ukioya roni ukigura ng'ombe yatigitie hanini guciara giciara ndakamaga lita 10 na hindi o lita 10 ciari once ndakamaga lita 10 Thank you muno mwiroreri no akigua gutiri undu tangika na kuri andu ni maigaga atiriri undu uri wikagwo ni mundurume ona mutumia no awike na awike wega andu no meciria atiriri kurithia no kwa arume tu no waigua Sabina ni ng'ombe oire nake Ngai akirathima akiona muiritu uyo ena kio akimurathimira ng'ombe yo igituika ati ni arakama iria ringi muno na akendia ni tugwamba guikiria o hanini tu no ndugathi haraya ni mutugicokereria ni tukwenda kuigua atiriri wini naguo ri wokira hana ni kiundu kiriku giki kia muguciriria wini-ini nie ngetwa Makumbi Pilot kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tabarira nayo witagwo Gukengakenga na ikuheage mwihoko igakuhe kirigiriro na igatigirira ni wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ndugathi haraya Thegio mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa Sabina Msooh na no akigua maundu maria ahitukiire no akiona oguo araiga thini wa rwimbo uyu ni mbeu ya Ngai na Ngai akwendete ni akugeragiria maundu maingi muno no otoria tuigua ni ati thahabu iria njega igeragio na mwaki no korwo uragerera ringi maundu ona ni mahuthu kuri mau Msooh agereire no ni atiriri maundu mau mothe ri maundu maria mothe ugeragira ri ikoragwo season na gutire season ituraga mende na mende season ikaraga kahinda ni kuria gukorwo na season nguhi na season ndaihu no korwo yaku ni ndaihu hanini no hari irithirira no rigoca Ngai tareke tuigue thutha ucio ni maundu mariku Sabina Msooh ekugerera nigetha atuike muini na oho ni ndenda guthii na mbere ngikuririkanagia ati mugithi witu uri okuo wa Gikuyu matura-ini na ni Kiambu County tariki 1 na tariki 2 September koguo muikari wa Kiambu ugaikara ugitwetagirira na ni ngwihoya ona Msooh ona ake tugakorwo nake thiini wa mugithi ucio murugutu Msooh mugithi ucio ni uwiguite wa Gikuyu matura-ini ni ndiwiguite na ngakorwo hamwe na nyue muno karibu sana ni njuke tugoce nginya ri hinguke thank you muno tucoke haria ni tondu andu aria manjirораgira ri ni nyenda muno kumomiriria na kumahe kirigiriro ni tondu mundu angiaga kirigiriro ri mundu ucio ni ta kuga ona okorwo muoyo ni ta mukuo ni tondu mundu tari na kirigiriro ri ndakorwo na future na hindi ria marakuona haha na maigua rugano rwaku ri haria rwambiriirie ri na makona uria hana ri na uria Ngai akurathimite ri mundu ucio ni aretikia na akiritikira uria hana na akamenya rucio rwake ni rwega ni wagura ng'ombe na wagura na roni hihi roni ni ukuhota kuriha tondu andu aingi ni maremagwo ni kuriha roni ni ndarihaga wega biu tondu ndathie kundu gwitagwo KCC
mbeca ciakwa ikaingĩraga kũu rĩu ikaingĩra bengi-inĩ yaingĩra rĩ cigatinio rũni na kũrĩa ũguo rĩ niĩ Ngai nĩahete ũgĩ ona ko ndiathomire mũno Ngai nĩaheaga ũgĩ umĩte na matu-inĩ fulani ici ciĩtagwo urara ciauma ndacioyaga ndathiaga mbĩrũ ngarĩa kamera ndamĩoyaga na 100 ngoka ngamendia 500 mau 5 hĩndĩ ĩyo nduthi andũ a nduthi nĩ hĩndĩ marĩa ingĩ ngoka ngamagũtha 5 hau ngona ningĩ ngahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa ngahota kũrĩha rũni no nĩ gwakinyire handũ gũkĩara ng'ombe ikĩaga kũruta iria hau nĩho thĩna wokĩire tondũ ndakoretwo ndoya karũni kangĩ rĩu nyanjie kũrĩma ngano nĩ ndona gaka kano nĩ karoka wega to gũtũra waru-inĩ kũrĩa gwitũ Nyahururu to gũtũra waru-inĩ mũndũ nĩciragia kaũndũ kangĩ mbere rĩu nĩ ndakorire na challenges nyingĩ mũno tũgĩthiĩ rũni rũgĩkinya handũ tũkĩona nĩ tũgũtahwo twatwo nĩ tũgũtahwo rĩ niĩ nĩ ndendirie ng'ombe coka ngĩgĩa na dislocation kũgũrũ na hĩndĩ ĩyo ndĩona mũthuri no nĩ arandiganĩria nĩ aranjĩrania arabu ndarĩ mũhonoki rĩu niĩ akona wĩra ũcio mbeca ciothe ndĩraruta rĩ nĩ kũmbwo nyũmbĩtwo no niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũtumia mwĩhokeku no mũthuri ndonaga macio mothe no niĩ nĩ njikaza ngĩendia ng'ombe ĩyo ngĩrĩha rũni ũguo ngĩtigwo ũguo rĩu ndathia na mbere na urara ngĩendagia rĩu nginya Ngai akandeithia ngona gĩa kũrĩa ngona gĩa kũhe ciana na nĩ ndenda kũigua rĩu twambe rĩu tũrũge handũ hangĩ tũmenye atĩrĩrĩ wĩini naguo wokĩra ha wĩini rĩrĩ ndoka Nairobi rĩ o rĩrĩ ndĩ house girl rĩ kũu ndatecagwo rĩ ngiuma ngĩthiĩ handũ hangĩ ndathi kũndũ kũngĩ ha Roosters ngĩthiĩ ngogota mũndũ ngĩthiĩ ha Roosters nakuo rĩ kũrĩa ndathiĩ rĩ ũmenye mbeũ ya Ngai mũndũ wa Ngai nĩageragĩria kũndũ kũingĩ na thahabu no nginya ĩgererio mwaki-inĩ nĩgetha yumĩre ĩrĩ theru so harĩa ũrĩ ndũkakue ngoro menya wĩ mbeũ ya Ngai niĩ ngĩthiĩ kũndũ nakuo kwarĩ kwa mũtumia single rĩu athiaga ũtukũ ngatigwo na anake itũra makaikara kũu rĩngĩ nĩ maranyua indo itarĩ njĩtĩkĩrie na ndĩ kũu ndĩ wiki no gũkena nĩ atĩ ndarĩ na araika matu-inĩ gũtirĩ wahutagia kũrĩ warĩ hau waugaga mũtikanahutie ũyũ ona mwĩka maũndũ marĩa mangĩ ũyũ mũtikamuhutie na ngĩikara mĩeri ĩno na gũtirĩ mũndũ wahutirie makora menjitigĩrĩte nĩ ũndũ wa riri ũrĩa Ngai enjĩkĩrĩte amen na kũu noguo ũratungĩra nyĩmbo nĩ ũraigua nyĩmbo iria hau rĩ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu nakuo ngĩikara mĩaka 3 o house girl nakuo kũu rĩ nĩkuo rĩu Roho Mũtheru anjirie gũka kũndehera nyĩmbo ngĩthiĩ he mũhunjia fulani ngĩmũnengera mbeca ndamũnengera mbeca hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩhwo 4,000 ngĩhinyĩrĩria ngĩetha tũbeca ndanekera mũhunjia ũcio rĩ mũhunjia ũcio no kũrĩa arĩire akĩnjĩra atĩ ũkoka rĩ na ngũtware studio niĩ ndiharĩirie na hamu yakwa rĩu nĩ ndathi kũina rĩ oi mũhunjia kĩrĩa nĩ aroya nginya thimũ ndaroya nginya thimũ akĩrĩa mbeca ciakwa niĩ ngĩkorwo na maithori maingĩ niĩ ndathio mbere ya Ngai kũrĩrĩra Ngai niĩ ndigana kwĩrĩhĩria kuma hau rĩ rĩu ngĩanjia gũtunga nyĩmbo ngĩthiĩ ningĩ kũrĩ ũngĩ akĩnjĩra ndĩmũne mbeca ngathi studio ndanirekondeire ndigana gũkua ngoro rĩu soon 26 reke njuge nĩ mĩaka 2 mĩthiru rĩu 2016 rĩu ndĩraiguire Roho wa Ngai no aranjĩra thiĩ na mbere ndũgakue ngoro ngĩthiĩ he mũndũ wĩtagwo mũini wĩtagwo James Wanyoike ũcio nĩwe wanyitire guoko ngĩmwĩra thĩna ũrĩa ngereire na maithori maingĩ akĩnjĩra ũka na kĩrĩa wĩ nakĩo ndarĩ na 5,000 na ndiĩ na mbeca nyingĩ akĩnjĩra ũka na kĩrĩa wĩ nakĩo na ndũkaigua ũgĩtigĩra ũka kĩrĩa-inĩ itũ nĩgetha tũkuonie what next nĩrĩo okire akĩnyita guoko ngĩanjĩrĩria kũina kuma hau tũgĩthiĩ tũtwaranĩtie ũguo nginya album yakwa ĩkĩrĩka ĩyo ya mbere no ndĩ nayo ndĩragoca Ngai na Ngai arĩtũrĩa arathimĩte ndungata ĩyo tondũ nĩangeririe kũndara ũrĩa ngũthiĩ ũini-inĩ thengiũ mũno James Wanyoike wa rwĩmbo rwĩtagwo ndiarĩ mwega na onake tũgakorwo nake mũgithi-inĩ ũcio wa Kiambu kana Gikuyu matũra-inĩ Kiambu County na hihi album ĩno rĩ warutire album ĩna nyĩmbo cigana
ina nyimbo ithathatũ ina nyimbo ithathatũ na umitaga atia itagwo mbeũ ya Ngai mbeũ ya Ngai yes na koguo nĩ wega mũndũ akamenya atĩ mbeũ ya Ngai ndĩũraga na ndiumaga na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ nĩ wagerera maũndũ maingĩ mũno rita rĩa mbere watunywo mbeca rĩa kerĩ wahenio bado na rĩrĩ rĩa gatatũ rĩu nĩ hĩndĩ wa rekondi na rwĩmbo rĩu nĩ wa rekonderwo wega nĩ wanyitana na mũndũ mwega hihi ũkũigua atĩa rĩu hĩndĩ ĩno rĩu wanyita CD yaku ni ona ndiagikomaga ndatũraga njikirite earphone njiguage rwĩmbo tu rũkĩina tondũ ndona ũrĩa ndĩriragĩria thĩinĩ wa ngoro yakwa tondũ ũndũ ũcio umĩte ngoro-inĩ yakwa nĩ ũnjinaga obviously nĩ wakinya ihinda rĩaguo rĩu nĩ ndagocaga Ngai mũno niĩ ndatinda ngĩina ngĩruta wĩra ndekĩraga volume yothe yanegenaga kũu o njigue ngĩina nyĩmbo icio ngĩgoca Ngai mũno na he mũndũ ũrakwĩrorera na nĩ agereire maũndũ ta mau ona hihi no ko mbeca ciake ciarĩirwo rita rimwe na agikua ngoro na akiuga ndekwenda wini ringi angikorwo ta riu we watunyitwo ni muhunjia mundu uria ubatie kwihoka muno mundu tocio ngimwira ati mundu hihi wanate mbeca ciake kana mundu wanahingicwo na akaiga ndakaina ringi ngwenda gukwira we wi hau ukuite ngoro ukira ugerie ringi tiga gutura hau uriraga ni urabatara kuoya ikinya uthie na mbere na wethe andu ni ni nguguteithia na ndigukorera ta andu acio ma ndeire tondu no ko ndona gugu nigetha ndeithie mundu ungi wi hau so ndukamake etha andu ta Makumbi etha mundu ta nie tiga guthi kuria mundu o uguo na ndugakue ngoro ona ko kwite cietwo maita 10 ukira nigetha kiria ki ngoro-ini yaku ri kiumire thengio muno mwiroreri turathira mbere wega na tabarira ya Gukengakenga na no akigwo ciugo cia ngoro uraheo ni Msooh na nĩ njũĩ ciugo icio nĩ ũracinyita wega atĩ ndũgakue ngoro ona to nginya ũkorwo wĩ mũini no ũkorwo nĩ wĩra ũngĩ ũrutaga ona no ũkorwo ũrutaga wĩra wa nyũmba tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno marutaga mawĩra ma nyũmba tondũ nĩ manyandĩkagĩra message gũkũ gwa Gikuyu TV hau tiho mũico kĩu no kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ mũtũrĩre mwega ũroka koguo nĩ wega ũkaruta wĩra ũcio wĩna gĩkeno ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe tũkamba gũikĩria no tũgĩcokereria nĩ tũgũka rĩu tũke ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha mũgeni witũ Sabina Msooh akorwo agĩtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico gwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ niĩ ngetwo Makumbi Pilot Gatha cia mwanya mwiroreri ni tacokereria mitambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa na andũ magathi na mbere magĩkenaga nĩ tondũ wa rũgano gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kũheo mwĩhoko na mũndũ kũũmĩrĩrio na mũndũ kwĩrwo agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ kĩĩrĩgĩrĩro nĩkĩo gĩtũtũragia nĩ kwĩrĩgĩrĩra twĩrĩgagĩrĩra atĩ kwĩ Ngai ona tũtarĩ twacemania nake handũ na tũtarĩ twamuona nĩ kũmenya tũkorwo twĩhokete atĩ nĩ kũrĩ Ngai na nĩkĩo tũmũhoyaga na tũkamũthaitha atũtũrie kana athiĩ na mbere agĩtwerũhagĩria hinya na nĩ kwenda kũhe Msooh kanya gaka nĩgetha akorwo agĩtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico nĩ tondũ rĩu twerekeire gũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ na nĩ njũĩ he kiugo kĩa bata mũno angĩgũtiga nakĩo kĩrĩa ũrĩririkanaga we wĩ cambĩki wa Gikuyu TV na we wĩ cambĩki wa nyĩmbo ciake Msooh he andũ aingĩ mũno marakwĩrorera na kuma rĩrĩa wainire nĩ ũgĩte na macambĩki na nĩ ũgĩte na andũ mendete ũini waku na rĩngĩ ona wĩra ũyũ wanaruta handũ hangĩ na onokorwo nĩ kanitha-inĩ na andũ makaigua menda Ngai mũno na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera mĩtambo ĩno ya Gikuyu TV nĩ wongerera macambĩki mũno na andũ acio othe rĩ no nyende ũkorwo ũkĩmarĩria ũngĩheo ndagĩka ĩmwe tu ũrĩa ũngĩra mũndũ ũcio ũrakwĩrorera mwiroreri wakwa reke ngwire ndugakue ngoro ni maria mothe uragerera mandiko marauga ona ngiarirwo gitanda kwa ngoma ku Ngai no agakuruta ndugakue ngoro wirigirire o Ngai na ndugetikire gwitukania na maundu ma thino itikira kwihokera Ngai muturire waku na ni njui muturire waku ni ugucenjia ndugakue ngoro yes thengio muno mundu gwitwo Sabina na ni ndaigua we ni ugereire maundu maingi muno maundu maria ugereire ri ni maundu maingi muno no riu ri Ngai ni atumite muturire waku urogame hihi ni undu wa Ngai gukuhe kiheo kia uini na gukuruta kuu guothe wagereire na guteithura moko-ini ma thu hihi uri weciria kuga ati nie ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mawiko make niĩ ndĩna ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ
rikana andũ arĩa 10 mahonirio mangu umwe tu nowe wacokirie ngatho ndina hinda rĩa gucokia ngatho Sunday no kuria PBB kwa evangelist wangu Njiri we Ngara o hau opposite nikuo ngathi gucokeria ngatho Sunday no na ukaigua we karibu na thithengi macambiki makwa nikunyitirira ndigetha kumwegweta na maritwa tondu muri aingi biu na ni mundeithitie ngakorwo utungata ria ndiratungata ni rakinyira andu aingi so ngai mwera tukaa kumurathima muno na ni ngamweterera hindi yo tugakorwo na ini aingi biu na tondu shambiki munene muno tugakorwo na macambiki ma station ciothe tuyaro murathima thengio muno na riu ri kwi mundu hihi ungikorwo kuraihu kana kwi mundu nginya utoe PBB kuri eri hihi we namba ya thimu uhuthagira no nguhe namba yakwa namba yakwa ni 0727 88 98 64 yeah micokere ringi namba yakwa ni 0727 88 98 64 thengio muno Sabina nitwakira muno tondu wa guka guku gwa Gikuyu TV na nie gukohera Ngai ni tondu ithui ni kubanga tubangaga na Ngai niwe mukinyaniria wa mahinda angigukinyeria muthenya ucio waiga wa Sunday ni tondu we moroto waku ni gucokeria Ngai ngatho witite andu nigetha ucokerie Ngai ngatho ni tondu woguo Ngai agwikite na haria Ngai akurutite muthenya ucio ngiagirira ri ona ni ngakenera Ngai muno na ungigacoka guku ringi utwire ati muthenya waku no wagiriire na nuwonire Ngai gongona-ini riaku no ngakena na njokie ngatho na ndi kana hari mundu mwe kana eri tu ungienda kugeithia nigetha tugikorwo tugitiriha eke ngeithie family ito in jumla kuria gwakihia Boimani na my bro ku Boimani my sisters na twana twakwa Kijo George and Monica Gayero Murathima na in whole PBB place beyond boundaries Gayero Murathima na my mom evangelist Rusu wa Njiri ni nderete na njira nene muno njira ya kiroho na ni ngwendete mami Gayero Murathima macambiki mothe tugacemania kuu na mafans makwa Ngai wa mwera utuika kumurathima amen na ni he mundu wa njira ngugeithie etagwo Bishop Jeremia wa Weru ndageithia mugeni ucio ndageithika muno thank you muno na mundu ngietagwo Shiro ndageithika witha Shiro wa Bonyeza Shiro wa Bonyeza Ngai akurathime mandukahure mwana witu mani ngwendete mani uyu guo ni hanire na njira nene thank you muno Ngai wa mwera akurathime ni ndakena na ugicoka kuria ukumite uthii ugeithanirie muno no mere Gikuyu TV tumendete na umaririkanie mugithi witu ni mweri mwana mweri 2 September tugathiuruka Kiambu twi hamwe muno tugakorwo kufio thank you Ngai akurathime amen mwiroreri witu wa Gikuyu TV thank you ni tondu woguo wetikira gutuhe mahinda maku na mathaa maku undu ucio tutiwoyaga na itheru na tukaiga Ngai wa moyo arokurathima na agwike maundu mega ma utugi nie ne kumira riu ndiroimira ni tondu ngirora mwena uria ungi ndironio ni ithaa ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro nigetha akorwo akiingira aturehere thenema yake na tukiga toria mugikuyu igaga thie na wega tigwo na wega itingigira tukonana rucio koguo rucio ithaa na ihinda tari umuthi tugie kariko tugacemania o ringi guku gwa Gikuyu TV murori wa mugikuyu thiini wa tabarire ingi ya Gukengakenga ngeto Makumbi pilot ogia na miaraho miega na handu iha mundu gwitwo Sunpark Mukenya na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri nio maruta wira wa fatogu gutigirira tabarire no ya gukinyira na njira igwete ithuĩ tugeni tukwendete Ngai akurathime thank you muno muno karibu asante